Negatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue na ni kiumia kikoretwo na maundu maingi ni njui Gicimu ni akorwo akihutiriria mamwe macio na ni kiumia kirakoretwo gietereirwo gwa kahinda karaya tondu ni kiumia kirari na ithurano nini ithurano irari cia bata muno gitaro-ini giki gia gatagati na nginya kundu kungi guku bururi-ini na ni irakorirwo igithie na mbere na nginyagia riu maumirira maragikorwo maumirite ni kuri na andu aria marakorirwo makihotana na angi mararemwo na riwe mwiroreri wa Inooro TV ndiwe ngoro yaku iraigua einamite kana ikenete tondu kurakiringana na haria mwena uria urari na tugukorwo tukianjiriria kuria gukuhiriirie muno thiini wa gitaro giki gia gatagati ni kuo kuria Mbeere North. Na kuria uria maundu maraikarire ni ati wa muthende ni araikarire ang'ethaniri ake wega tondu ni arakorirwo akianirirwo ta muhotani wa giturwa kia ubunge na githurano giki ni kirari gia bata tondu ni kirakoragwo kirorwo tari githurano kironanagia ngwataniro ya gitaro gia gatagati kana iri oho na kana ina uthu na President William Ruto. Oho githurano giki ni kirari gia guthima hinya wa uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua na kana niwe wina uge munene muno thiini wa gitaro giki gia gatagati kana no angi makauga ni Kithure Kindiki na angi makauga ni Rigathi wa Gachagua. Oho kurari no horo wa gwithima kana guthima kiama kia UDA kana kiama giki kiri na uge thiini wa gitaro giki gia gatagati no riu thutha wa macio mothe riria wa muthende aranirirwo ati niwe wahotana kwina andu marauga githurano giki gitirari kiama angi makauga kurari na ngui angi makauga gutinathi uria kwagirire na nginya makauga ti wendi wa muingi no uhoro wa mani ati kahinda-ini gaka mubunge muthure wa Mbeere North ni wa muthende na ni wa kiama kia UDA riu ciuria iria andu riu maroria ni kana ino ni mbica njega ya githurano kinene gia 2027 kana no undu umwe urahanikire guku gitaro-ini gia gatagati no nduiganite kuonania uria gitaro giki gia gatagati gigakorwo gigitua matua guoka ni mwaka wa 2027. Reke tukorwo tukiigua wa muthende araugire atia thutha wa guthurwo. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. I remember mentioning on fair distribution of bursaries, a free secondary education for day scholars, and development, that is electricity, water, and also roads. No ti maundu mothe maragikoriro magithuka hari mwena wa ngwataniro ya mungethaniro tondu kuria kiama kia DCP kirakoretwo kirugamitie andu na kumwe gwakwo ni guku Kariobangi North giturwa kia MCA na mwena wa Narok uririkane guku na tigitaro-ini gia gatagati kiama giki ni kirahotire kuyukia kindu gigwitwo uhotani na koguo angi ni mararora makauga ati uhotani wa atongoria aya muno guku Nairobi na mwena uria wa Narok ni bica ironania yate kiama giki kia DCP ona gikero ni kiama kina hinya no angi makauga aca tutu ni tunini korwo marahotire kuhotana giturwa kinene nene ringi ni mangirahota kwigamba na kwihura githuri no uririkane kuria Mbeere North kiama kiria kirarugamite ni kiama kia DP no uria urakorirwo agitongoria kindu gigwitwo campaign ni mutongoria wa kiama giki gia DCP ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Reke tukorwo tukigua aya aria maretwo ciana cia irigithathi cia kiama giki kia DCP. Wote tuje pamoja tuweke tofauti zetu kando tuweze kufanyia wananchi kazi. Hata baba yangu ule mheshimiwa gavana, mimi nataka kumwambia pole, hiyo ilikuwa ni maneno ya siasa. Sasa wewe karibu shika kijana wako, mahali makosa ilikuwa turekebishe, alafu tufanyie wananchi kazi. Asante kwa kila mtu wenye walinichagua na wale pia wako nichagua, na kitu pia ningependa kujulisha watu wa Kariobangi, siasa si uadui. Lazima maisha yetu iendelee. Wale tulikuwa tunashindana nao nitawaaccommodate tufanye kazi nao. Na mimi niko tayari na hii kazi. Haya, nayo thirikari mwana uyu ungi niyo ina uhoti wa gukorwo ikigutha githuri muno tondu
nirakorirwo ikihotana mwena wa Kasipul na mwena wa Malava, na uguo ni kuga ati ngwataniro ya thirikari na mung'ethaniro muno kiama kia ODM nirakorirwo ikiyukia uhotani. Kwina andu marauga ti undu munene tondu andu aria makingirire thirikari marutitwo matura-ini maya, na koguo ri ni gukiuga korakiri no hotekano wa no magagikorwo magicokia guoko, no aria marakorirwo magicagurwo kuri ona ni maragethanagirwo muno, na ni tugukorwo tukigwa eri tukikorwo tukigwa kana ni megukorwo makihota gukorwo makinyitithania kana ni megukorwo makihota gutungata muingi wa kuria uramathurire. Ke tukorwo tukigwa miario yo na njira nini. The people of Kasipul have done their responsibility of electing a good leader, so it's for me now to work for them diligently. I also want to thank my competitors. We had 5 of them here who conceded defeat and agreed to support so that at least we can move forward as a people. And I want to urge everyone in Kasipul, let's embrace each other and let's maintain peace. Hii ushindi ni wetu sisi wote, na nitahakikisha ya kwamba nitakuwa mtu wa kusikia maoni ya kila mtu, nitakuwa mvumilivu kwa nyinyi yote, na nikisema ya kwamba watu wa Malava wamesema statement yao ya kusema kwamba they have gone for the best. Kwa wale walikuwa wamesimama and they have exercised their democratic right, na hakuna mtu amewashurudisha, na nikusema kwamba sisi wote right now is to focus kwenda mbele, tukijua kwamba hatuna muda wa kumaliza na kuwaste, kwa sababu election nyingine ninajua hata mimi mwali niko hapa kwamba ni 20. Haya, ugithikiriria andu acio othe makorwo makiaria undu umwe mararia marauga uhoro wa kurutithania wira na nginya aria magethanagira nao, no kaigua ni marageria kwaria miario ya gucokaniriria andu hamwe. Na koguo we mwiroreri riria urathie guikia kura kana a Kenya magikia kura ni magone gukorwo makiririkana thutha wa maundu maya mothe andu amacokaga makahuana ta macokanirira, na koguo atire bata wa bara kana bitika tondu thutha wa mieri na wiki na thiko umundu umwe akanirirwo agacoka gathie na mbere na muturire wake, nawe mukenya ugacoka gwika maundu maria wika. Koguo hatire bata wa bara na bitika tondu andu maririkane makoragwo magicokanira, andu amacoka magakorwo magicokanirira. Haya, tukirikiriria President William Ruto umuthi ni akorwo akiruguria barabara ya kuma Harironi guthie Mau Summit, na ni akorwo akiaria miario, na miario imwe ya iria aria auga atiriri, auga ati ithurano icio mugwanja irari kionereria kiega na kiiganu kia uria thirikari yake ihuana. Marauga ati akorwo kiuga ati kiama kia UDA ni kiretikirika na ngwataniro yake na ODM kana thirikari nyandanduku niretikirika. Agacoka akauga atiriri ni kionereria tondu aria marang'ethanira nake mwaka wa 2027 agakorwo amarudite kiroko tene. Akauga ati ni hinya kana ni a Kenya marageria kwira mwena wa mung'ethaniro matige siasa iria arauga ni cia irumi, iria arauga ni cia mugayukano, iria arauga ni siasa itari na undu irerera a Kenya. Akauga ati agikorwo a Kenya matire na thirikari ino matingira korirwo magicagura, na akauga ati irare 7 out of 7 kana mugwanja iguru wa mugwanja. Akauga githurano giothe kiria arageririe ni arakorirwo akihotana. Reke tuigwe miario ya President William Ruto. Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni mutaona kivumbi. Haya, uguo niguo utetio huana. Ni ndio we mwiroreri kana ni uretikania na President William Ruto ati yo niyo bisha iria gakorwo igicokirwo 2027. No miaka ya hau kabere Gikuyu ni augire akiuga ati gicego kia andu aingi ti kiega. Rimwe ni ukoraga kungikorwo na andu aingi marenda gutongoria muno, rimwe ni hagiaga na thina, na ringi ugakora muoroto uria uma ho ni wakorwo ukirema. Ndarora andu aria maratwandikira hena muiritu
tumwita mori wa baba itu etagwo Jane wa Kinyanjui atwira ni aratwirorera oho Jari Beba na Nderiga utwariria na ndiukana ni athiete kuri ogwo Mwea ndakoragwo akiaga gutwirorera na oho kwina andu angi maragitwandikira hata he muthuri wetagwo Macharia ukoragwo kuria mwena wa Rware akoragwo emukui woma onake agakiuga ni aratwirorera na kuma haha nie gakuririkania njitagwo Martin Munene mutauri na njira yacio kwetagwo Stanley Kinyanjui na tugakuririkania ati mundu wa bata mundu wa goro mundu muthaka mundu mwende akoragwo ahuana tawe no uririkane umuthi ni muthenya wa mwanya no turathie na mbere na gukungwira miaka 10 ya umemerekia mwega na hena mwandiki wa mohoro tukoragwo nake ekuria Mwea etagwo Jega wa Boi akoragwo eguku agikara akiandika mohoro no umuthi ni atwihithire augire ikeno mbere ya maundu maria mangi mothe na nginya gicumo no akorwo kiona uri aratengera kuma tondu ni aramenya kuria uhoro uri Jega wa Boi maundu maikaire atia mwena ucio na rengi ni miago iriku muhariririe mwiroreri wa Inooro TV. Gabo muno makiria Martin munene wikuri mwena wa studio na hatari nganja uratwamukira imwe kwemwe kuma guku The Quive Sound Station Lounge guku tauni ya Mwea na toguo wagikorwo kiuga wiki ino ni koretwo na maundu maingi muno na he bata eroreri a Inooro TV makorwo magigiuka guku tukorwo tugikihorera hamwe riri turagikungwira miaka 10 yo memerekia uyikuranire umemerekia wa bata umemerekia uhotete gukorwo ugitunya matura mothe thiini wa gitaro gia gatagati ka bururi na muthenya wa umuthi agikorwo wi hakuhi na guku tauni ya Mwea iyo gikorwo Nyeri Murang'a Kiambu Meru guothe ndirakwira muthenya wa umuthi andu maihurite guku mena ciarafa meharirie gukorwo magikungwira hamwe na ithuĩ tugikungwira miaka 10 yo memerekia no mbere ya maundu mothe ri ndirenda nyambe nguhutirie hanini kamuria tuthiete na mbere nguhutirie hanini tukiambiriria na muhuri wa kinanda haha njorua muno twambiriria utere kwa mari twita wate njitagwo Tony Pianist KE Tony Pianist tatuhutirie hanini uri ugukorwo Ndiore guo horocio gicimone ndaramenya we hakuhi gukorwo kiuma Nairobi uke guku tareke tuigue Ken etagwo Ken wa Marebe no kuhutithia hanini tuthiete tukiuma gwe Ken twambe tuke gwe PP solo ni aje PP tahutia hanini tu no kuhutithia ndirakorwo guku andu marikirie gukorwo magigikinya na maihurete andu no kuingira maraingira angikorwo wi hau ndukinyite DJ Mac D nake kuri uguo mwena uri ungi wa studio B ehariirie muno na tuhutithie o hanini DJ kwa gina wagathoni no kuhutithia hanini gwire mwirori wa Inooro TV angikorwo wi hau na ndukinyite guku Mwea ndukoneka iyo carairwo muno amu ni hindi riu turambiriria tugukorwo na ini ngothi tukiambiriria na Shoba Junior twina mundu gwitwo Mike Murimi wa Shuka na oho na tangathi Inooro FM na TV maihuire guku ni ukwenda gukorwo giuka umageithie muhuro kabisa na oho tugikungwire miaka ino 10 hamwe ndugakiuge ati ndugukorwo giuka ati tondu ati ni haraihu amu twiguku ngina rucio rucine na nduguku mekirite ciarafa koguo ri angikorwo wi hakuhi na guku Mwea uri otoi thiini wa kirafu giki kia The Quive Lounge Station ke haha uguo stage ini na ono ngiuria mundu wa nduthi gutire mundu taramenya niki kirahanika guku amu kuihurite kuihura na andu ni guka maroka tukorwo tugigikungwira twi hamwe na ni ngwenda twambe twaranirie na murugamiriri wa guku atwire kiugo kimwe tu etagwo Kariuki no uke haha uguo utwire ugira mwiroreri wa Inooro TV atia tukirikia Egio muno igira mwirori wothe utakinyite muno aria guku area no ya Mwea mekinyangie tondu nyumba ya hakuhi kuihura
na aini aitũ nĩ makinyĩte Cuba Junior gũkũ, Wacuka wa Mũcendo nĩ akinyĩtie, ona Mike Mũrĩmi arĩria. Ũguo ndamwĩra karibu, kwĩna gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, na mwero mũke na twaraba na mwĩhĩkahĩke ũtanaihũra. Karibuni sana. Thank you muno na Mark George ndĩragĩkwĩra harĩ ũguo Mark wĩrĩndĩ gũkorwo ũgĩkatia andũ gũkũ ũguo. Na ona Wandia wa mũrĩithie gũkũ ndiũka nĩ ũngĩakĩmageithĩria rĩera-inĩ. Wandia ũkamwĩria tũrĩkĩtie, ndenda njokerie mwĩroreri wa Inooro TV tũgũkorwo tũgĩtigithia o hanini thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Wandia ndĩrona wĩna twaraba gũkũ no nginya mũndũ angĩingĩra na twaraba njega, tondũ gwakinya nĩ bakũrũthĩa rwĩmbo andũ makĩrĩ nyamaga matĩgwagwaga na moragia nĩrĩ, na koguo mũndũ wothe thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na kaunti iria ciothe ithiũrũrũkĩire itũũra-inĩ rĩa Mwea kana taũni-inĩ ya Mwea ngurubani, gũkũ nĩkuo gwa kũrĩa rwĩmbo nĩ nginya che na twaraba ndũgathiĩ ũre mĩtambo mwĩroreri wa Inooro TV. Mark George nduoe kĩharo kamũiria tũcokereirie ndagĩka citarĩ coho.